Nĩ mĩhang'o ya mahoya na gũthathaiya Ngai ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere itũũra-inĩ rĩa Kĩmangaru kumana na maũndũ marĩ na hinya gũtarĩria marĩa magũmĩire mũciĩ ũmwe itũũra-inĩ rĩu. Maũndũ macio manjirie kũhanĩka thutha wa gacucu ka mũciĩ ũyũ koĩkaine ta Stella Mũkami gũkua kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Stella akuire arĩ moko-inĩ ma mũmũreri ũrĩa ũtarĩ wa bamĩrĩ ĩno, ũrĩa wamuoire amũrere thutha wa bamĩrĩ ĩno gũkorwo na moritũ ma kĩmbeca, na nyina akuire karĩ kairĩtu kanini. Bamĩrĩ yugĩte rĩrĩa mathire kũrora mwĩrĩ wa Stella makorire mũndũ ũtahana ũrĩa mamũĩ. Tuothe twathiĩ kũribiu mwĩrĩ nĩ tuonire ũcio twa Mũkami ũrĩa twĩci, nũndũ tuonire mwĩrĩ mũnini na mwĩrĩ wĩkĩrĩtwe neti, gakobia gagakunĩka metho na neti ta ya ũviki, na tũgĩcoka rĩngĩ ndaĩ na metho. Nĩvo rĩu ingĩ tũtingĩetĩkire na tũtingĩaregire nĩ mũthenya wa mathiko, tũhingi andũ othe makĩribiu mwĩrĩ, andũ makĩrĩraga vau, ciana cia cukuru ikĩrĩraga ikĩgũcaga kunthĩ. Twacokire rĩngĩ tũgĩũka na mwĩrĩ nginya Kĩmangaru na tũkĩthika. Mĩeri mĩnini thutha wa mathiko make, mahiũ ma bamĩrĩ ĩno makĩanjia gũkua na njĩra ĩna kĩriga na mangĩ kũgĩa na nguraro. Sunday no ĩrathirire nĩvo navurwe thimũ thiĩte interview ya wĩra, nathi nakora naũka nakinya kĩndũ ithaa rĩmwe nakora mbũri ĩtemetwo ivanga ithatũ, mbũri ng'ombe gatemwo kĩvanga kĩmwe kĩa mũniũrũrĩ. Twathikana mweri 7 kuma mweri 8 ngũkũ nĩ ciambĩrĩirie gũkua 2, igĩkua 4, igĩkua 6, tũkĩambĩrĩria kũvoya mũno, ikĩthiĩ igatĩra mĩthenya 2-3, igakua rĩngĩ, ikĩthiĩ ũguo igĩkucaga, igĩcoka rĩngĩ tũkĩambĩrĩria kuona mbũkũ nĩ irakua ikĩrutagwa metho, tũgĩcoka rĩngĩ nacio mbata ikĩambĩrĩria gũkua, ciathiĩ kũrekia igakua, ikanyongerwa vau irarekeria, ngũkũ ciathiĩ kũrekia ikanyongerwa vau irarekeria. Rĩu ciiko irerĩkĩka gũkũ nĩ cia magigi na itirereka, nĩ twerewa kwĩna ngoma ĩkuo iratũrĩa, na ndeto ciaumire auta kũthika Kangirani Ndota. Mbere ya Stella gũkua nĩaceragĩra cũcũ na guka wao na ndonekaga arĩ na thĩna oro wothe. Thutha wa gũkua, mũmũreri na kanitha yake ĩrĩa yamũthikire maugire matihandaga mũtharaba mbĩrĩra-inĩ tondũ nĩ mũgaro na watho wa kanitha yao, ona gũtuĩka nĩ merire bamĩrĩ no ĩhande mũtharaba ĩngĩenda. Ũyũ nĩ roho wa shetani wĩ gũkũ na ũvotagwa na vinya wa mavoya. No amende mavoya mengi mũno mũciĩ ũyũ, andũ othe mauke matũteithie na mavoya. Kwĩna ndungata cia Ngai na vinya mũno mauke matũteithie na mavoya. Vau vengi no amende wana tũkĩnavoyaga Ngai atethagia wĩtethetie, tũgerie tuone kana twegutagutie mwĩrĩ ũyũ ava, tuone kana wana twavoya tuone kana maũndũ mama nĩ magũtwegutĩra. Kwa ihinda rĩrĩ andũ itũũra marathiĩ na mbere na gũtabania mĩcemanio mũciĩ-inĩ ũyũ makĩgeria gwetha kĩhonia kĩa ũritũ ũyũ ũrĩa ũtaramenyeka kũrĩa umĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.